Thutha wa magavana matiganite kwihitithio na kuyukia utongoria, aruti a wira thirikari cia county ni makoretwo na haho thutha wa amwe ao gukorwo magitigithio wira ni magavana aya eru. Ikinya riri ria magavana ni rikumithitio ni wabici ya kurumbuya mateta ma muingi kana ombudsman, ikiuga ni marahuthira wabici cia oru. Kuringana na muikariri gitu wa ihinda wa wabici ino Dagitari Regina Mwatha, murugamo wa kiuteti wa aruti wira a county ndwagirirwo ni kuingirio mirutire-ini yao ya wira. Mwatha oigite ikinya riri ria magavana ni mugaru na watho na ni rikuhinyiriria a Kenya aria mekuriha ngarama nene iria ikumana na thitango iria cigutwarwo igoti-ini ni aria makubutu. Given the fact that most of the employees are substantially on permanent and pensionable terms, the acts would expressly contravene Article 236B of the Constitution, which provides that a public officer, and I quote, "A public officer shall not be dismissed or removed from office, demoted in rank, or otherwise subjected to disciplinary action without due process of the law." Ritana ria Mwatha rikiritwo mukode ni Commissioner Saidia Mohamed uria ugite magavana no muhaka marumirire gatiba ya bururi. If somebody is wrongfully removed from any job or any assignment as for now because of the political reasons, because they didn't support the governor that has come into place, they have the avenue of complaining, and we can come in to investigate and find out and give a recourse to that. Ica ikuhi magavana matiganite ni makoretwo makifuta kana kurugamia wira aruti wira a county aria mandikitwo ni magavana aria marahotirwo. Amwe magavana aria mafutite kana kurugamia andu wira ni Ferdinand Waititu wa Kiambu, Alfred Mutua wa Machakos, Lee Kinyanjui wa Naikuru, Wilberforce Otichilo wa Vihiga na Cyprian Awiti wa Homa Bay. Thikũ cigana na hĩtũku muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kwandĩka aruti wĩra thirikari Margaret Kobia ni ararutire mukana kuri magavana akiuga marĩ ũgwati-inĩ wa kũrĩha ngarama nene ĩrĩa ĩkumana na thitango. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa aruti wĩra gĩa Kotu Francis Atwoli ni oigĩte ni egũthiĩ igoti-inĩ wona magavana mathiĩ na mbere na kũbuta andũ wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.